Hello, our viewers. Praise the Lord. We are gathered here to worship and to honor our God, and we'll be led by a scripture from the book of Revelation, chapter number 4 and verse 9. The Bible says, "Whenever the living creatures give glory, honor, and thanks to him who sits on the throne and who lives forever and ever, the 24 elders fall down before him who sits on the throne and worship him who lives forever and ever. They lay their crowns before the throne and say, 'You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they were created. You have their being.'" Hallelujah. May you join us as we bask in the presence of the Lord. The Bible says that in the presence of the Lord there is fullness of joy. Again, there are so many pleasures in the presence of the Lord. We are delighted to have you in our midst. Hallelujah. We worship you, our God. Nitwagotea Ngai, nitwakwambararia we uturaga tene na tene. Gutire Ngai ungi uhana tawe. Nitukwendete. Hallelujah.
Wendere Ngai wa ma. Wendere Ngai wa ma. Gutire Ngai ũngĩhana tawe na gũtikagĩa ũngĩ tawe. Nĩkĩo twĩ haha tũgĩgũthathaiya Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga wĩ mũthĩ. Ũnyite guoko Ngai wa matu-inĩ, ũnyambararie, ũkũnyambararia makinya maku ĩmarũmĩrĩre, ngoro ĩno yakwa ĩkũgocithie. Nindagũtĩra ndakwambararia, wambarĩte gũkĩra ngai cia igũrũ mũno, wambarĩte gũkĩra ngai cia mĩhianano. Nĩndĩrirĩirie kũarana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre. Nindagũtĩra ndakwambararia, nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũarana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre. Mwĩgitio wakwa, mwĩhoko wakwa, Rathimagĩra moko makwa. moko makwa, kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkinya mũico, mũtũrĩre wakwa ũkĩgacĩre. Nindagũtĩria ndakwambararia, nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũarana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre. Nindagũtĩra ndakwambararia, nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũarana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre. Tũcokere rĩngĩ tũmwĩre nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. Nindagũtĩria ndakwambararia, nĩwambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndĩrirĩirie kũarana nawe, makinya maku nĩmarũmĩrĩre. Hallelujah, we love you. Hallelujah, we love you. Nĩ twagũtĩĩa, ndũngĩigananio Mwathani, we nĩwe ũtũgĩrĩte mũrurumo wa makinya maku Mwathani. Ũkinyaga handũ irĩma ikainaina, irĩma ikũiguaga ikaruta ndogo, hinya na ũhoti ciumĩte thakame-inĩ ya Jesũ. Tiga nĩ mũtharaba tũngĩakuire tene, ĩkĩ twĩhaha tũgĩgũthathaiya. Nĩ twagũtĩĩa we wĩ kũndũ guothe, ona kwa ngoma ikũigua igakira ki. Nĩtwakwambararia Jesũ, o toguo wambararĩte Mwathani, nĩguo twahoya kwambarario nĩwe, o toguo wĩ mũtheru Jesũ, nĩguo twahoya gũthera tawe. Nĩtũroiga gũthera nĩwe, gũthera nĩwe. Wewe makĩria ũrĩa tũkũĩ,
ndagitari munene nĩ wahonagia mĩrimũ yothe mĩrimũ yothe nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũrĩ hinya nĩ twakwambararia mũrũi mbara nĩ ũtũhotanĩire ciana citũ nĩ igũthoma gĩthomo na irĩkie macukuru maitũ nĩ ũrĩ hinya nĩ tũkwendera